Kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Hartsfield Jackson mwena wa Atlanta, Georgia, nĩkuo thabarĩ ya thirikari ya President William Ruto yambĩrĩirie bũrũri-inĩ wa Amerika. Gĩcukĩro kĩa mbere thabarĩ-inĩ ĩno nĩ ceceni ya President Jimmy Carter ĩrĩa yahingũrirwo mwaka-inĩ wa 1986 ĩrĩa ya kũhunjia bata wa democracy. Haha nĩho President Ruto atarĩirie ũrĩa mathirĩ marĩa magũmĩire mabũrũri marĩa marahotomia democracy. Later this week, I will have the privilege to engage with members of the American Congress, and I'm happy one of them is here, to make a case for many countries in Africa, including Kenya, seeking a just international financial architecture that will afford every developing country concessionary development financing to support our economies, build resilience against the effects of climate change, drive our belief in free market economy, and energize our democratic enterprise. President eranĩire atĩ thirikari ĩrĩa aratongoria nĩ ĩhotorete gũthingatithia watho na gatiba, o akĩnyitagĩrĩra atĩ mawatho rĩmwe magĩrĩire gũikara magĩthũrimagwo nĩguo matwarane na mahinda na mĩbango ĩrĩa thirikari na honge ciayo irakinyanĩria na itanya rĩa kũguna mũingĩ. Over time, our Election Management Commission has gained significant capacity and legitimacy as an impartial arbiter, steadily building voter confidence. Transparent election processes, including the use of electronic systems for voter registration, election validation, and results transmission, ensure the integrity of our elections, making every vote count and every voice to be heard. Ona gũtuĩka mĩaka ĩrĩ ya wathani wake, thirikari ĩcuhĩrĩirwo nĩ macira ma ungumania marĩa macũngĩrĩirie mũingĩ ũrwo nĩ mamirioni ma mbeca. President no anyitĩrĩire kĩĩranĩro gĩa kũhukia ungumania ũrĩa aroiga atĩ ũtũmĩte mũingĩ wake mwĩhoko na ũtungata wa thirikari. Recognizing that accountability and integrity are essential for enhancing democratic governance, the fight against corruption is a fundamental imperative. With the support of our partners, we continue to strengthen our entire criminal justice system, including investigations, prosecutions, and judicial processes. Rĩrĩ arĩ rita rĩake rĩa mbere kwarĩria kĩgomano gĩa ceceni ya Jimmy Carter, President William Ruto nĩ atarĩirie bata wa gũtirĩrĩra democracy ya mabũrũri marĩa mareyũkĩrĩria makĩria gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. In today's complex global landscape, it is crucial to reaffirm and resolutely uphold timeless principles of democracy and freedom. We look forward to enhancing our partnership with the United States of America and the Carter Center to build a stronger Kenya. President William Ruto erĩgĩrĩirwo kwambĩka kambĩ ya thikũ 2 mwena wa Atlanta, Georgia, mbere ya okĩte na Washington DC kũrĩa akaheo itĩo cia mbirarũ. Ngĩribotera Inoro TV kuma Washington DC bũrũri-inĩ wa Amerika. Njĩtagwo Waweru wa Nyambura.